Nĩ hĩndĩ ya cikaro cia kũhũra njeki mũingĩ mwena wa Karishen Kieni na Kĩamũirũ Nyĩrĩ taũni, ambunge wa Mbũgũ Wainaina wa Uthaya, Eric Wamũmbi wa Mathira, Duncan Maina wa Nyĩrĩ taũni, seneta wa Homo wa Matinga Njoroge Wainaina wa Kieni na mũmbunge wa kaunti Rahab Mũkami manyũrũrĩtie mũng'ethanĩro. Tũramwĩra barabara ĩrĩa yake no marũa ndĩgakinye marũa, yume marũa yoke Gatito ethie Nyĩrĩ taũni, yumĩrĩrwo harĩa Kimathi University, yumĩrĩrwo Brookside Junction. Tiga ndo mheshimiwa wanyu arĩ thĩinĩ wa thirikari milioni 211 ndangĩraheirwo cia gũthondeka cukuru. Ambunge aya makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũtindĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, makĩria waki wa barabara. Ona mũrikamuzi no ngaingĩthiĩ nacio na nĩguo tũrauga andũ aitũ atĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ ho rĩ, tũrute wĩra ta tũtoe rũciũ. Twahĩtũke yakwo araugire nginya mbere ya president thitima ĩkĩheanwo Kĩeni gĩkatĩa tondũ Kĩeni ndigĩ thutha hanini, nĩguo nĩthuĩ tũramũsapoti tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ a Kĩeni. Marabinga maendeleo, arĩa marabinga barabara cia Kĩeni, arĩa marabinga maĩ ma Kĩeni, arĩa marauga tũtikamũbange tuoka tukamaugira mbu. Atongoria aya makinyũrũria mĩario ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua ya kwenda mũingĩ kugĩrĩria atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari rĩrĩa mathiĩ matũũra-inĩ. Na rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ahũre inegene atĩ tuoneka tugĩrĩrio nĩ hihi. Kwa hivyo si tunasema tutaendelea na kazi, tutashirikiana tukiwa kwa wabunge wengine wa hapa Nyeri, tulete maendeleo ambayo tunaweza kulete. Sasa sisi tumeamua kama viongozi wa Nyeri, tumekataa mwito wa siasa duni, siasa za matusi, za kutukanana na za kuchafuliana majina. We want politics of development so that our future generation can have a country to be proud of. Mĩcemanio ĩno ya kũhũra ikundi njeki ĩrĩa ĩkoretwo gĩtabanio nĩ ambunge a mwahũ wa thirikari ĩroneka arĩ njĩra njerũ ya ambunge a thirikari marahũthĩra gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na marĩa ĩratanya gwĩka. Nĩ na athuri rĩ mekĩrĩte tũbuti twerũ, ũkarora nĩ ũrĩkũ ndagĩtarĩ na nĩ ũrĩkũ wathiĩ gĩthĩnjĩro, tondũ kũrĩ mũndũ ũratwĩra tume thirikari-inĩ ndarora ũcio nĩ mũndũ wĩkĩrĩte kabuti kerũ no gũtũtwara gĩthĩnjĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.